Kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ. Reke tũrore tũrore nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndĩ na ngathĩti ithatũ, no ndĩrona ngathĩti ya Gĩthweri, no tũhutĩrio kĩongo kĩa ngathĩti ĩyo ya Gĩthwaĩri. Ngathĩti ya Taifa Leo yarauga andamaneni lakini kuna masharti. Serikali yaruhusu vijana kushiriki maandamano ila yaonya kwamba itamwadhibu yeyote ambaye ataharibu mali au kuvuruga uchukuzi wa barabarani, reli, majini au angani. Andamanaji marerwo no magagie thabarĩ cia nginya cia rĩera-inĩ cia ndege na maĩ-inĩ. Ngwĩhoka nĩ marathambia. Maraandamana ta magogo. Magogo nĩmo makĩũmbũka. Mahĩngĩce ndege. Anyway, ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na maya nĩmo mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ici. Na maũndũ mothe nĩ maũndũ megiĩ o rĩngĩ ũregani ũrĩa ũkoretwo wĩho wĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa finance. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithia magoti mũgũkoro, mathũgũta ma mũingĩ maũndũ-inĩ maya. Maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩonekana kũrĩa mbunge, tondũ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa bata mũno harĩ watho ũyũ wa kĩgĩna. Mbunge nĩ megũgĩkorwo magĩtemania watho ũyũ nĩgetha macoke maororanie gĩcibaũ gwa gĩcibaũ. Haha nĩ harĩa magoti merũ hitha mangĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrwo nĩ ambunge kana mamwe makĩeherio ta ũrĩa thirikari yakiugĩte. Koguo maũndũ maya mothe nĩmo maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya People Daily ĩroiga major test for MPs, atĩ gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene mũno kũrĩ MPs. Ũririkane marathiĩ kwarĩrĩria watho ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani nao mehĩtĩte makoiga bũrũri ũrarũgama ceni, atĩ megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano na ũregani nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩcoka gũthikĩrĩrio nĩ ambunge na mathikĩrĩrio nĩ gĩthirikari. Nĩ mehĩtĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na maandamano na mĩrũrũngano mĩnene. Na maũndũ maya marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa nake minister wa Interior Kithure Kindiki arutĩte mũkana, akoiga arũrũngani marũrũngane no mĩkana ĩgagĩcoka ĩkagathĩkwo. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ngathĩti ĩno ĩraiga Ruto's options, atĩ matua marĩa president angĩgĩcoka kuoneka nĩ atua nĩ maũndũ megiĩ magoti. O rĩngĩ magoti maya merũ, kũngĩgĩcoka gũtuĩka a Kenya atĩ maũndũ mao nĩ makĩrũmbũiyo na magoti maya merũ nĩ makĩeherio, kũngĩgĩthiĩ atĩa? Nĩ kuga atĩ president, magoti maya merũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ meherio, thirikari yake nĩ ĩkũbatara mbeca makĩria nĩgetha ĩgĩthinge ihoro rĩrĩa rĩngĩgĩkorwo ho rĩa kĩmbeca. Nĩ kuga thirikari no ĩgĩcokire thoko-inĩ ya ngombo ĩkombe mbeca makĩria. Ũndũ ũngĩ president angĩgĩka nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩa Kenya, athiĩ na mbere na magoti maya, magoti makorwo meho. Na gaka nĩ kaũndũ gagĩkoretwo gakĩoneka. Ũririkane ithoma-inĩ rĩa kerĩ mũtaratara ũyũ wa watho nĩ wahĩtũkire na njĩra ya raithi. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũnyihanyihia budget. Na njĩra nguhĩ, live within your means, nĩ kuga atĩ ndũngĩkorwo ũkĩenda kũhũthĩra ciringi 500 na wĩna ciringi 50. President no oe itacũkia rĩa kũnyihanyihia budget. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga maũndũ mamwe thirikari ĩreka ti maũndũ ma bata, hihi nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gweterera. Na ũndũ wa kana kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, president angĩka nĩ kweheria mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa finance bill, aweherie wothe nĩgetha gũkĩrutwo mũtaratara ũngĩ mwerũ ũrĩa ũngĩgĩcoka kuoneka nĩ woya mawoni na wendi wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria maũndũ maya, ĩraria ũhoro wa Ruto's options. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa tax rebellion. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ũregani wa magoti maya nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na minister wa Interior nake mwena ũyũ ũngĩ akaruta mĩkana, akoiga maandamano nĩ mekwo no andũ matigakĩrie 6:30, atĩ 6:30 ĩgĩkinya, mũndũ wothe ũgũkorwo mũrũrũngani, mũndũ ũcio nĩ ũkainyũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Andũ makerwo rũrũnganai no kũndũ kũrĩa mũtabatiĩ gũkorwo mũkĩrũrũnganĩra mũtigathiĩ. Haha hahota gũkorwo hena njũkĩrĩria, tondũ nao aya maretwo Gen Z mũno nĩ mumo maroiga mũrũrũngano. Kana nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard, na rũgano rũrũ rwa page 1 nĩ ngũrũcokerera baadaye, no twambe tũthiĩ ngathĩti ĩno. Raiga Ruto's wiggle room, atĩ handũ ha kwĩnyagunyia ha president no harathiĩ na mbere na gũkundera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano harĩ thikũ 7 iria cierĩtwo nĩ Gen Z. Nĩ maratangathĩte makoiga nĩ thikũ 7 cia marakara. Andũ a ikĩro ciothe na mũno rĩu aya maretwo mumo nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mũtaratara wa magoti merũ, tondũ President William Ruto nĩ ũkũririkana aingĩrĩte thirikari-inĩ na maũndũ ma kuga atĩ nĩ ekũhũthia no ti kũritũhia maũndũ. Aya metagwo mumo nĩ merĩtwo maũndũ mao President William Ruto aingĩra, maũndũ mao nĩ kũhũtha makahũtha. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ũririkane kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda. ĩrĩa ĩtagwo Fineos Property, nĩo mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri. Mathũgũta maya mũno ma mumo kũratuĩka nĩ matũmĩte mumo ũyũ ũmũrũrũke barabara-inĩ. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ciana nyinyi ikoneka atĩ nĩcio ciratongoria maũndũ maya ma ũregani na maũndũ ma maandamano. Maita maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ ma maandamano macoke matũire matigĩirwo ateti. Aya nĩ andũ ethĩ arĩa matũire nenda-inĩ cia kĩrĩu, na nĩ maratũire gũkũ nenda-inĩ moigaga ti kwega, nĩ marakoretwo gũkũ nenda-inĩ makiuga maũndũ matirathiĩ wega. Ririkana, aya nĩ andũ ethĩ, andũ athomu, no matirĩ kawĩra ga kũruta, na mũno mwĩhoko wao ũgagĩkorwo no kũhwererekera ũrahwererekera o mũthenya, nĩ ũndũ wa maũndũ ta mawĩra gũthiĩ na mbere na kwaga. No ona andũ aya ethĩ mathiĩ na mbere na gũkaya nenda-inĩ, anene a gĩthirikari nĩ moigire nĩ mbwe irarĩa igwa, na andũ aya makĩoneka matirarũmbũiyo. Nĩkĩo rĩu macokete kumũrũrũka barabara-inĩ, na makoneka matiragwagwa. Na ona makiumĩra rita rĩa mbere atongoria ao aya a gĩthirikari, marĩ jukwaa-inĩ makoiga atĩ ici nĩ ciana itoĩ thĩna, na makoiga atĩ ici nĩ ciana irathiĩ maandamano na ngari cia mũkomboro cia Uber, atĩ na ciarĩkia gũthiĩ maandamano igathiĩ kũrĩa ngũkũ cia mũthiũrũrũko iria ciĩtagwo cia KFC. Atongoria angĩ nĩ moigaga atĩ nĩ ciana itoi, atĩ ti ciana, nĩ terrorist, nĩ itoi. Na angĩ nĩ moigaga aya nĩ andũ maratelefon nĩ andũ kuma mabũrũri ma nanja. Maũndũ maya magatuonia andũ me thirikari-inĩ moranĩtwo na mũingĩ biũ, andũ me thirikari-inĩ mataramenya thĩna ũrĩa wĩna mũingĩ. Na aya nĩ andũ mathurwo macokire gũikara igũrũ mũno, ona mũingĩ atĩ ũgĩkaya matingĩigua. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũigua makaya ma mũingĩ makoretwo magĩtua mateta macio ma mũingĩ ti maũndũ ma bata. No thutha wa kuona kaĩ kũngĩgĩthũka, atongoria aya a gĩthirikari mũthenya wa Sunday nĩ macokire gũcenjia rwario, makĩambĩrĩria kuga aya maretwo Gen Z atĩ mena kĩhoto gĩa kwaria na kũiguĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona president nĩ akinyire handũ akiuga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtabania mĩario na mumo ũyũ ũragĩtwo Gen Z. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, thirikari ĩngĩtua kwaria, mekwaria nao Gen Z? Ũririkane mbere ti mũndũ ũmwe, ti kĩama gĩa gĩsiasa, ũyũ ti mũndũ kana kĩama atĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũyũ kana wĩte kĩama, na weta mũndũ ũyũ kana kĩama maũndũ macoke gũtuĩka nĩ mahorera. Gen Z ĩno na nĩ ĩroneka wega ndĩrĩ na mũtongoria, nĩkĩo thirikari haha ĩrathiĩ na mbere na gũtabataba, tondũ matiramenya nũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekwaria nake nĩgetha mĩrũrũngano ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yatigithio. Maandamano marĩa matongoragio nĩ Raila Odinga marĩ megega, tondũ nĩ kwamenyekaga Raila etwo na acoke hihi agĩcokio thutha wa hema, nĩ egũcoka nake ere njũkĩ ciake igĩcoke mwatũ-inĩ. Rĩu gũtirĩ mũtongoria, gũtikĩũĩkaine nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩario nake, nĩgetha kuonekane maũndũ maya ma maandamano atĩ nĩ matigithio. Aya Gen Z ti andũ maratongorio nĩ mũteti, ti andũ a kũrĩhwo nĩgetha moimũrũrũke, ti andũ a kabira ĩmwe, nĩ kaũndũ ge bũrũri wothe. Nĩ munĩko wa mumo, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ munĩko wa mumo ũtindĩkĩtwo nĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya nĩ wega ĩmenye haha maũndũ maya no nginya makorwo makĩhorerio, na matingĩhorerio na mĩario ta ũrĩa gũtũire. Haha nĩ handũ hangĩhorerio na ũndũ ũngĩ no ti mĩario ĩrĩa ya ndũire ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ateti. Atongoria a gĩthirikari oho nĩ maroiga atĩ rita rĩrĩ nĩ marĩcoka gũkuruhanagia Gen Z hĩndĩ ĩrĩa marathondeka mũtaratara wa finance bill, na magacoka makoiga atĩ mwaka ũkĩte magĩthondeka finance bill, nĩ magagĩkorwo magĩkuruhania andũ aya ethĩ. Ũguo nĩ gũkiuga mwaka ũyũ gũtirarĩ na kaũndũ kegiĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ kuga mũtaratara ũyũ wĩho ũrehete thĩna, mbeũ njĩthĩ gũtirĩ na itemi ĩrarĩ ho. Ningĩ nĩ gũkĩra mumo wikare na ruo rwa kwaga kũrũmbũiyo na kwaga gũthikĩrĩrio kahinda ka mwaka ũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kũraraka aya maretwo Gen Z. Haha no nginya MPs makorwo magĩciria mũingĩ hĩndĩ ĩno marathiĩ kwarĩrĩria ndeto cia mbiri ĩno kũrĩa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ nĩ mekorete makĩũrĩra o andũ arĩa mamathurire nĩ kuoneka magĩthiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Nĩ kũronekanĩte maũndũ ma MPs nginya makĩgirio kwaria na magacoka kũingatithio me kũndũ kũmwe ta mathiko-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ wega atongoria matige kũhũthia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ haha ti itherũ rĩho na maũndũ mathiragĩra itherũ-inĩ. Mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũroneka wĩna mathũgũta. MPs ningĩ no wega mamenye nĩ arangĩri na arũĩrĩri a mũingĩ. No aingĩ mathiĩ mbunge mathiaga gwĩciria ta roboti cia gũikia kura, no getha ikorwo igĩkenia mwena wa gĩthirikari kana gũikia o kura ũrĩa thirikari ĩkwenda. Tũgĩcoka ndeto ya maandamano, mumo ũyũ ũretwo Gen Z nĩ wĩhĩtĩte atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na mateta mao. Mena ithugunda rĩrĩa rĩretwo Occupy Parliament nĩ maroiga maũndũ maya no megũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrũrũngano mĩnene nĩ ĩtanyĩtwo kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩno MPs megũthiĩ na mbere na kũrora icibaũ gwa icibaũ thĩinĩ wa watho ũyũ wa kĩgĩna. Thinĩkĩrĩrio ya Kenya nĩ ũrĩa watho ũyũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka wĩ wothe nĩ wagũithio. Andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ ya magoti marĩa mangĩroneka tarĩ magoti ma ihera, nĩ magoti punitive kana magoti ma kũherithia mũingĩ. Kwoguo andũ nĩ maroiga ona matiretha watho ũyũ ũkorwo ũgĩcenjio tũcunjĩ gwa tũcunjĩ, na maroiga watho ũyũ wĩ wothe ũcoke gũtuĩka nĩ wateanĩrio. Akenya haha kũratuĩka no marathiĩ na mbere na gũtũngania ngũ cia mwaki wao wa ũregani. Nĩ kuona MPs matithikagĩrĩria mũingĩ. MPs nĩ maroneka kana nĩ makoretwo makĩoneka kĩrĩa makoretwo makĩenda no gũkenia thirikari mũno, na nĩ gũtuĩkĩte atĩ nĩ mbeca maheagwo hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũhĩtũkia watho ta ũyũ, na magacoka kwamũkĩra mbeca makahĩtũkia watho o ũrĩa ũhana, matekwenda kũmenya ruo rwa Wanjikũ. MP wa Juja nĩ arahithũranĩtie akoiga atĩ bilioni hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ikereka rĩa kerĩ, o mũmbunge nĩ aheirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 atĩ nĩgetha athiĩ gũikia kura aikie kura ya yes. MPs 204 nĩo mahĩtũkirie watho ũyũ ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Nĩ gũkiuga thirikari nĩ yahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 400 kũhĩtũkia watho ũcio ikereka-inĩ kana ithoma-inĩ rĩu rĩa kerĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa bata ona gũkĩra mbere, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ o gĩcibaũ gĩcibaũ nĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩtemanio kũrĩa bunge nĩgetha MPs macoke gũtuĩka nĩ megũikia kura. Haha nĩ hao magoti maya meru mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũteanĩrio, kana magoti maya meru andũ makoretwo magĩũkĩrĩra macoke gũtuĩka nĩ mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo kĩwatho. Mũingĩ wĩna wasiwasi, na ngathĩti ĩroraiga mũingĩ wĩna guoya nĩ ũndũ wa wagi wa mwĩhoko na MPs. Nĩkĩo kũrarĩ na thinĩkĩrĩrio ĩno ĩratuĩka nĩ ya thikũ 7, na thikũ ĩrĩa nene nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩguo magoti maya megũgĩkorwo magĩtabanio kũrĩa bunge. Gen Z kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu nĩ makoretwo magĩtheremia ndũmĩrĩri ĩno ya ũregani, na post ĩmwe nenda-inĩ nĩ ĩroiga Kenya othe haha manyitanĩre maandamano-inĩ, na makoiga maandamano maya mao nĩ ma thayũ. Na nĩma maandamano maya ma mumo wothe makoretwo me ma thayũ, gũtikoretwo na ciĩko cia ũici kana ũthũkangia ta ũrĩa maandamano ma kĩndũire makoragwo mahana. Mwanaharakati ũmwe ũretwo He Rachel Tabitha nĩ aroiga atĩ maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maandamano ma gũtũma ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ President William Ruto atĩ hinya wothe ũkoragwo na mũingĩ wa bũrũri ũyũ, na bunge tiyo ĩna kiugo, na ningĩ bunge atĩ tiyo ĩna hinya gũkĩra Wanjikũ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Hashtag ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ nĩ Total Shutdown Kenya, atĩ maũndũ mothe Kenya nĩ mekũrũgama ceni nginyagia kĩrĩro kĩa mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩcoka gũtuĩka nĩ gĩathikĩrĩrio. No Tabitha ũyũ he ũndũ ũngĩ aroiga. Aroiga Gen Z rĩu nĩ ũndũ wa matũkũya, atĩ to matũkũya ma finance bill marĩ namo. Gen Z atĩ na marakara maingĩ marĩa makoretwo makĩyũmbĩrĩra. Kaũndũ gaka ga finance bill karokire gũtumbũra marakara maya, na maroiga kĩũndũ kĩmwe gĩkoretwo kĩmarakarĩtie nĩ kũhenio hĩndĩ ĩrĩa mahenirio thutha mbere ya gĩthurano, na mũno nĩ merĩtwo atĩ mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra ĩgakagacĩra, na mĩtũrĩre yao nĩ ĩgathakara hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩyo ya wathani. No handũ ha maũndũ gũthakara na maũndũ kwagĩra, nĩ kũritũha maritũhĩte, na aya aingĩ marĩa arĩa metagwo hustlers ona rĩu nĩ mwĩhoko mathirĩtwo nĩguo nĩ kuona kambuni no kũhinga irahinga na mawĩra matithiĩte na mbere na kuonekana. Tabitha nĩ aroiga arora thirikari ĩno nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩrĩ na ngumo njũru mũno harĩ thirikari ciothe cianathurwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho nĩ aroiga matirĩ na mũtongoria, na mũndũ wothe ũngĩthiĩ handũ-inĩ hao atĩ kwaria na ateti etuĩte nĩwe mũtongoria, mũndũ ũcio araria maheni. Aya maroiga matirĩ na mũtongoria na gũtirĩ mũndũ megũkorwo magĩtũma atĩ nĩgetha akorwo akĩaria na thirikari. Marenda kuona thirikari ĩgĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo, no ti maũndũ ma kũhorerio na mĩario. Arũrũngani aya nĩ maranyitwo mbaru nĩ arĩa mathondekaga content ciao cia online, no ona aya maramanyita mbaru matingĩrwo nĩ atongoria ao. Ũririkane aya othe maroimĩra gũkorwo makĩrũrũngana, aya maretwo Gen Z, o mũndũ ena page yake ya Facebook kana ya TikTok na kũrĩa kũngĩ. Koguo ona magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano, mũndũ wothe nĩ arĩkĩra mĩrũrũngano ĩyo nenda-inĩ. Thengia wa ũguo, kwĩna andũ merutĩire na maũndũ tofauti. Aingĩ nĩ arĩa kũratuĩka marathiĩ na mbere na kũrugĩra mumo, kũgũrĩra mumo ũyũ maĩ, na angĩ makerutĩra ta mawakiri nĩ merutĩire, angĩ nĩ arigitani nĩ merutĩire gũkorwo makĩheana ũtungata wa ũrigiti, ona angĩ nĩ merutĩire kũmahe snacks, kĩndũ gĩa kũrũmarũma hĩndĩ ĩrĩa me maũndũ-inĩ maya ma maandamano. Jeremiah Kioni, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, we nĩ oigĩte atĩ Jubilee nĩ ĩranyita mbaru aya maretwo Gen Z hĩndĩ ĩno marathiĩ na mbere na mĩrũrũngano, na akoiga wabici cia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ ikũhũthĩka ta kũrĩa arũrũngani mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekwamũkĩra ũrigitani. Kũrĩa mwena wa Nyali, arũrũngani nĩ marathiĩte nginya wabici cia MP wao wĩtagwo Mohamed Ali, na marathiĩte kũmwĩra atangathe mũsimamo wake, no ige arũgamĩire ha maũndũ-inĩ maya megiĩ finance bill. Kũrĩa mwena wa Wangigĩ nakuo, ngathĩti ĩno rĩnga nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano mũnene, na mũndũ ũramenagĩrĩrio kũrĩa Wangigĩ nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Na ũririkane Wangigĩ ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, no mũndũ ũramenagĩrĩrio gũkũ Kabete nĩ MP wa Kikuyu Kĩmani wa Icũng'wa ihinda-inĩ rĩu. Rĩu clinical officers aya nĩ arigitani arĩa makoretwo me mũgomo mũraya nĩ moigĩte nĩ mekwĩrutĩra gũkorwo makĩyumĩria kũheana ũtungata wa ũrigitani, na maroiga megũkorwo makĩheana ũtungata wa ũrigitani kũrĩ borithi na kũrĩ arũrũngani hĩndĩ ĩno ya maandamano marĩa matanyĩtwo gũkorwo me manene mũthenya wa ũmũthĩ. Clinical officers matũire me mũgomo-inĩ rĩu me thikũ ya 85. Union yao ĩtagwo ya KUSU nĩ ĩroiga abithaa ao nĩ mehothete gũkorwo makĩheana ũrigiti hĩndĩ ĩno ya nditimũrano, tondũ nĩ kũratanywo nditimũrano. No na gũtuĩka chairman wa union union ĩno ya arigitani etagwo Peter Wachira nĩ aroiga nĩ mekũhe nginya borithi ũtungata wa ũrigiti. Wachira nĩ aroigaga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yonanĩtie wega gũtirĩ ũndũ ĩngĩhota na gũtirĩ maũndũ ma mũingĩ ĩngĩhota kũrũmbũiya, na clinical officers mambĩrĩirie mũgomo wao mweri ĩmwe mweri wa kana nginyagia mũthenya wa mũthĩ makoretwo me mũgomo-inĩ, na maũndũ maya makoneka matiramakia abithaa a gĩthirikari. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na ũririkane kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ĩrakũririkania wĩke update ya mita yaku ya tokens, na kaũndũ gaka ũgeke mbere ya mweri wa kanana. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, Akenya nĩ marateta nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhire, na gaka nĩko kaũndũ karĩa gathiĩte na mbere na kwĩyonania. Magoti nĩ matindĩkĩte andũ mũno nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre kuoneka nĩ ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, na Akenya aingĩ maũndũ mahotaga gwĩka rĩu matirahota. Akenya aingĩ nĩ arĩa maracaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. No Akenya hĩndĩ ciothe ona magĩtetaga nĩ makoretwo makĩrwo menyitie mũthiori, makerwo rĩhai magoti, no nginya mũkorwo mũkĩnyitie mũthiori, maũndũ ti mahũthũ. Gaka nĩ kaũndũ wa Kenya merĩtwo mĩaka ĩrĩ. No ngathĩti ĩno rĩga kaũndũ gaka merĩtwo mĩaka ĩrĩ, mwenyitie mũthiori, maũndũ nĩ maritũ. Akenya nĩ makoretwo mathikĩrĩirie na Akenya magakĩrĩrĩria, no Akenya makĩrĩrĩirie moĩ na merĩtwo ti kwega. Nĩ makoretwo makĩona ũitangi mũnene wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna kĩũndũ kĩa kĩriga atĩ bũrũri wĩna thĩni matarahota kuona ndawa thibitarĩ. Gũkũ no kũroneka ateti makĩũrũra magĩthiaga harambĩ makuĩte mbeca na makunia. Ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa kũratuĩkaga gũtirarĩ na njanjo cia ciana. No ateti nĩ maroneka magĩkĩra thaa cia mamirioni, na angĩ makoneka mekĩrĩte iratũ cia 100,000. Amwe nĩ moĩkaine gũtirĩ kĩndũ mararĩ nakĩo, na gũgacoka kũmenyeka mbeca ici ciothe marahurunja ũguo ti mbeca ciao, nĩ mbeca cia mũingĩ. Mũhiano, muthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru, Akenya hĩndĩ ĩrĩa manyuatia ngathi nĩ kumĩra na kuga magoti maya merũ nĩ mekũmoraga, ndege private ĩno nĩ private jet yarĩ parking kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩ ũkũririkana president nĩ onekanĩte agĩcuka ndege ya Kenya, Kenya Airways kana KQ. No agĩcuka ũguo nĩ gwacokire kuonekana ndege ĩngĩ private nĩ yacokire gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩkĩ kĩa JKIA. Private jet, jet ĩno ndĩragweta nĩ mũthemba wa ndege wĩtagwo Embraer Legacy 600. Ĩno nĩ ndege ya kambuni ya bũrũri wa India. Ĩno kambuni ya India ĩtagwo VSR Ventures. Ndege ĩno private ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kũndũ guothe President William Ruto akoretwo agĩthiĩ enja wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩno ĩgĩũka JKIA yakoretwo yakinya kuma Paris kũrĩa bũrũri-inĩ wa France. Ndege ĩno kũrĩ Juni 13, president hĩndĩ ĩrĩa athiaga bũrũri wa Italy, nĩ yambĩte onayo kũmbũka yumĩte bũrũri-inĩ onayo ĩgĩthiĩ bũrũri ũyũ wa Italy. Ruto athiaga Italy na ndege ĩno nayo ĩgĩcoka kũmbũka yumĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩthiĩ Italy. President kũrĩ mũthenya wa gatano nĩ Juni 14 nĩ acokire kuma bũrũri wa Italy agĩthiĩ Zurich kũrĩa bũrũri wa Switzerland. Private jet ĩno ndagweta onayo ĩkiuma Italy gũkũ president yarĩ mbere, onayo ĩgĩcoka gũthiĩ kũrĩa Zurich o mũthenya ũyũ president athiaga kũrĩa Zurich. Mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ president nĩ acokire kuma Paris kũrĩa Faranja, na ndege ĩno nayo o ta ũrĩa president yeka ĩgĩcoka kuma, ĩno private ndĩragweta ũhoro wayo, ĩgĩcoka kuma kũrĩa Switzerland ĩgĩthiĩ nayo o route ĩno president athiaga nayo ĩgĩthiĩ o kũrĩa Faranja. No president agĩcoka acokete gũkũ bũrũri-inĩ na ndege ya KQ, na gũgĩcoka gũkĩoneka ta president acokete gũkũ bũrũri na ndege ĩno ya Kenya Airways. Haha ũndũ nĩ ũroneka nĩ ũmwe. Ndege ĩno athiaga ndathiĩte nayo, gaka karĩ o kaũndũ ka mĩnyonyo. Ĩno ndege ya Kenya Airways ĩno tiyo president athiĩte nayo. Nĩ kũroneka president athiĩte na ndege ĩno private. No nayo ndege ĩno kũratuĩka nĩyo ĩno private nĩyo atindĩte nayo mũthiũrũrũko kũrĩa rũraya, na ũririkane ĩno nĩ ndege ya goro mũno. Na president nĩ ũndũ wa kũririkana kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho na inegene rĩrĩa rĩonekanire hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ndege ya goro gũthiĩ kũrĩa Amerika, nĩ kũroneka nĩ abangĩte gũthaka na meciria ma Kenya. Koguo agĩcoka acokete aingĩrĩte ndege ya Kenya Airways, na mbica ĩgĩcoka kũhũrwo gĩcicing'a nĩguo andũ mone atĩ president agĩcoka acoka na ndege ya KQ. No rĩu nĩ kũrerwo ona gũtiũĩkaine wega president kũrĩa aingĩrĩire ndege ĩno ya KQ, tondũ nĩ kũmĩingĩra amĩingĩrĩte nĩgetha athake pia, nĩgetha athake na meciria ma andũ. No ndege ĩrĩa ahũthĩrĩte thabarĩ ĩyo yake yothe ya rũraya nĩ ndege ĩno private jet mũthemba ũcio ndagweta wa Embraer. Ndege igĩrĩ cia Kenya Airways nĩ ciokete kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthenya ũcio na ciokĩte mathaa ma rũcinĩ. Ndege ici ciothe ciarĩ mũthemba wa Boeing 787 Dreamliners. Ĩmwe yoimĩte Amsterdam, kĩharo kĩa ndege gĩtagwo Schiphol Airport, na yakinyĩte thinacara ya rũcinĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Ndege ĩyo ĩngĩ nayo yakinyĩte thaa 3:35 rũcinĩ, nayo yoimĩte kĩharo kĩa ndege gĩtagwo Charles de Gaulle Airport. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩ kũrĩa Faranja. Thabarĩ ya kuma Faranja nĩ thabarĩ ya mathaa 8.5 na Na ndeto ici ikagĩa kĩriga. President aingĩrĩire ndege ya Kenya Airways kũ? Gaka nĩ kaũndũ gataramenyeka wega. President ũma nĩ atĩ rĩu ndonanagia mbica cia ndege akiuma gũkũ bũrũri-inĩ, na gaka nĩ kaũndũ atigire gwĩka o kuma hĩndĩ ya gĩcanjama kĩa ndege ya ciringi mirioni 200 ĩrĩa ahũthĩrĩte gũthiĩ nayo kũrĩa Amerika. Na ndege ĩno nĩyo acokete kuga ahetwo nĩ arata, na nĩ oigĩte atĩ ahetwo nĩ arata tondũ ndege ya Kenya Airways atĩ nĩyonekaga ĩna goro mũno. Akenya aingĩ matingĩkĩmaka kũigua atĩ ona rita rĩrĩ agĩthiĩ thabarĩ yake ya rũraya arathiĩte na private jet oro ĩno ĩracoka gũtuĩka nĩ ya goro. President Ruto nĩoĩkaine nĩ mũndũ wendete, ngathĩti ĩno ĩraiga finer things, nĩ mũndũ wendete indo cia goro, nĩ mũndũ wendete mĩikarĩre na maica ma goro. Maya nĩ maũndũ maroneka ikĩro-inĩ ciothe cia gĩthirikari, na Akenya magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Mbeca nĩ ironeka igĩkuo na makũnia, ũitangi mũnene nĩ ũroneka thĩinĩ wa thirikari. Akenya matirĩ na wĩra, na nĩ kũratuĩka atĩ mũno aya mumo gĩkĩro kĩa wagi wa mawĩra nĩ kĩnene mũno, nĩ gĩkinyĩte gĩkĩro gĩa 67%, nĩ kũringana na rũhonge rwa andĩkani wa mawĩra FKE gũkũ bũrũri-inĩ. Mathũgũta maya nĩmo matũmĩte mũingĩ umĩre barabara-inĩ, na maya nĩmo maroneka hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano. No mũno Akenya nĩ mararakara, na mararakara nĩ kuona atĩ marakamwo hakuhĩ makamwo thakame, makĩragwo atĩ nĩ kũritũ, makĩragwo atĩ tũroya mbeca kana mararogotwo magoti maya mothe nĩgetha atĩ gũtigakombwo mbeca, no magacoka makona mbeca ici maruta ihana tarĩ cia thakame, nĩ gũitangwo iraitangwo nĩ ateti, nĩgetha ateti maikare ta athamaki. President ririkana athiĩte thabarĩ 64 nja wa bũrũri wa Kenya kahinda-inĩ ka mĩaka 2. President Orio nĩaigaga thabarĩ ici nĩ thabarĩ cia bata, na mũno nĩakoretwo akiuga athiaga nja wa Kenya gwethera mumo mawĩra, no mumo ũyũ ũracoka gũtuĩka atĩ ũthiaga gwetherwo mawĩra ona ibandĩ na passports magĩgĩthiĩ mawĩra macio metherwo nĩ president matikoretwo makĩheo ibandĩ ici na matikoretwo makĩheo passport. Gũkariga mawĩra maya marakĩrwo nĩ megwetherwo mekuonekana atĩa na megũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maya ma ũcerithĩria wa ũheani wa passports. Maũndũ maya mothe, maũndũ maya magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Tũgĩtigana na macio, tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ngĩrĩkia nayo. Borithi a mbere ya Kenya rĩu nĩ moimĩte gũkũ bũrũri-inĩ marorete kũrĩa Haiti. Ĩno nĩ mission ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa UN, mission ya ũigi wa thayũ. Ũyũ nĩ bũrũri wa Haiti ũrĩa ũkoretwo ũtindĩkĩtwo nĩ ngengi cia wĩkinaĩ. No ndeto itakoretwo ikĩario mũno nĩ ciĩgiĩ marupurupu ma abithaa arĩa marathiĩ mission ĩno mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ abithaa a ikĩro cia thĩ nĩ makoretwo mena mateta megiĩ marupurupu mao. Nĩ kũratuĩka atĩ abithaa aya merĩtwo atĩ nĩ megũkorwo makĩheo ciringi 100,000 mbere ya gũkũra, no mbeca ici nĩ inyihĩtio makaheo ciringi 20,000. Ici marĩ maheo mbeca ciringi 100,000 irĩ mbeca cia shopping, nĩgetha mũndũ agũre tũindo tũrĩa arabatara twa gũthiĩ thabarĩ, no nĩ kũratuĩka nĩ cianyihirio makĩheo ciringi 20,000. Abithaa anini gwacoka gũtuĩka nĩ maratetete na makoria ciringi 20,000 na wathiĩ bũrũri wa ũgeni nĩ kĩĩ ũngĩgũra gĩkĩene? Gaka nĩ kaũndũ gatarario mũno. Anene a mission ĩno, borithi arĩa a ikĩro cia igũrũ, nĩ kũratuĩka o nĩ maraheagwo allowance cia nginyagia ciringi mirioni 1. Nĩkĩo abithaa a gĩkĩro gĩa thĩ maragĩtetaga. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga arĩa megũgĩkorwo mission ĩno, thengia wa mũcara, nĩ marĩkĩheagwo marupurupu ma o mweri ma gatagatĩ ga ciringi 150,000 nginyagia ciringi 200,000. Ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto na atari ake rĩu me handũ hatarĩ hahũthũ hĩndĩ ĩno mathũgũta ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kĩgĩna makoretwo maingĩhĩte. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩonekana ikĩro-inĩ ciothe cia bũrũri. President haha no nginya atue matua ma kũgeria kũhoreria mũingĩ o agĩthiaga na mbere na gwetha mbeca cia gũtwarithia maũndũ ma gĩthirikari na mbere. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũnyihia budget, no nginya ĩkore ĩgĩthiĩ rĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũkombi wa mbeca makĩria, tondũ budget ĩno no nene. Ririkana thirikari nĩ yarĩkirie gũthoma budget ya makĩria ma ciringi 3.9 trillion. Ũguo ũndũ ũmwe thirikari ĩngĩka nĩ gũgĩkomba makĩria angĩkorwo matigũkorwo makĩeheria magoti maya merũ. Ũndũ wa kerĩ thirikari ĩngĩka nĩ kũnyihia budget yayo. President nĩwe hĩndĩ ciothe ũkoretwo agĩtwĩra tũikare kũringana na mapato maitũ. Angĩkorwo gũtirĩ mbeca, president abatiĩ gũkorwo akĩnyihia mahũthĩro ma gĩthirikari. Finance bill ĩrathiĩ na mbere hĩndĩ kana ĩrathiĩ mbere ya kamĩtĩ yothe ya bunge mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa bata mũno. MPs nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria icibaũ itiganĩte cia watho ũyũ wa kĩgĩna o hĩndĩ ĩrĩa KRA nayo ĩrendwo ĩrogote mbeca makĩria, na tondũ tayarĩ magoti mamwe nĩ merĩtwo mahota gũkorwo makĩeherio, mbeca icio ona KRA ĩheo matanya nĩ kuonania matanya maya matingĩcoka gũtuĩka nĩ megũkinyĩrĩka. No wega ũnyite atĩ ona mbere ya maũndũ maya mothe KRA ĩkoretwo ĩkĩhĩtia matanya. Nĩ kuga kũthi na mbere na kuongerera mbeca ti kuga atĩ mbeca ici nĩ mũgũciona. Gaka nĩ kaũndũ karĩa kararakaria mũingĩ nĩ kuona no gũkamũrakamwo mbeca makĩria o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha. Wakiri Paul Muite. Nĩ aroiga thirikari ĩno korwo nĩ thikagĩrĩria mũingĩ nĩ mbiri ĩno mangĩeheretie, tondũ andũ nĩ maroneka nĩ mamĩregete biũ. Mũingĩ aroiga mbiri ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio nĩgetha gũcabithio mbiri ĩngĩ njerũ, gũtarĩ na icunjĩ ici ironeka nĩ irararaka mũingĩ. No nĩ ũkũririkana kaũndũ gekĩkĩte mwaka wa 2018, MPs nĩ mahĩtũkĩtie finance bill ĩrĩa yarĩ na betũrũ gũkorwo na igoti rĩa gĩkĩro gĩa 16%, igoti rĩa VAT. No mbiri ĩno ona ĩhĩtũkĩtio nĩ president, kana nĩ bunge, President Uhuru Kenyatta nĩ amĩregire na akĩmĩcokia bunge, na president akĩmĩcokia bunge oigĩte VAT ĩyo ya betũrũ no nginya ĩnyihio. Koguo MPs ona mangĩhĩtũkia mbiri ĩno, president, ririkana, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia, na yahĩtũka ĩna magoti maritũ marĩa marahinya mũingĩ, president na MPs gũtirĩ ũmwe o wao ũkorota ũrĩa ũngĩ. President ndangĩorota MPs, nao MPs matingĩorota president. O ũmwe wao ena hinya wa kweheria magoti maya magĩkoretwo makĩhinya mũingĩ. Tũrĩ o hau, ũndũ ũmwe ng'ũrĩkĩtie andũ, nĩ kũigua atĩ nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo freehold nĩ marĩkoragwo makĩrĩha marĩhi marĩa metagwo ma tĩri ma o mwaka. Mũgũnda ũcio waku ũkoretwo ũtekũrĩhĩra magoti, nĩ kũratuĩka mũgũnda ũcio nĩ ũrĩhagĩra magoti. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo freehold. Nĩ kũratuĩka mĩgũnda ĩno yahota gũcenjio nĩgetha ĩtuĩke tarĩ mĩgũnda ya mũkomboro, ĩtuĩke tarĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo ya leasehold. Andũ arĩa mekũgũthwo mũno nĩ ũhoro ũyũ nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na mataũni, na kaũntĩ ta ya Kiambu. Andũ othe a Kiambu mahota gwĩkora makĩrĩha magoti maya. Mbiri ĩno ya magoti ma mĩgũnda kũratuĩka ĩ mbere ya bunge na nĩ ĩrenda gũcenjia watho ũrĩa wĩtagwo wa Land Act, na mbiri ĩno nĩ kũratuĩka ĩrateng'erio ihenya bunge, ĩrateng'erio ihenya ihenya nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre. Mbiri ĩno ona yarĩ yarĩrĩrio mweri 18 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ, no ĩkĩamba kũigwo mũhohio, yaigirwo mũhohio nĩgetha mathũgũta ma finance bill mambe mahũahũe. Ũguo ona finance bill yehera, na magoti ma finance bill mehera, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũgwetereire, na ũndũ ũyũ nĩ magoti merũ kũrĩ we ũkoretwo ũtekũrĩhĩra marĩhi ma tĩri we mwene mũgũnda. Gaka nĩ kaũndũ kamwe na kuga mũgũnda ũcio ũkoretwo wĩ waku, mũgũnda ũcio nĩ torendwo ũtuĩke wa thirikari, tondũ mũgũnda ũcio na wĩ waku nĩ ũrĩhaga magoti, na nĩ kuga ũngĩaga kũrĩha magoti maya, mũgũnda ũcio no wĩtahĩrwo nĩ thirikari. Maya na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.